Itu live. Tondũ nĩndageretie nginya gũkũ nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa twarĩtie na Roja makuoya ndawa rĩ. Mũthuri wa Stacy ena 1000 friend request 1000. Nguga atĩrĩrĩ. Twamũkĩra nĩwe mami witũ nĩwe Tondũ mũkũrũ nĩwe mami nĩetĩkĩre. Hii nyũmba ĩno rĩ. Tuna gatagovo kidogo. Tuna gatagovo kidogo. Ukwenda kuria ankoria munene no twaririkana nĩ ũndũ wa mĩrengo ya kĩrĩa ya gĩciaca. Ito nĩ ndeirima amũkĩra witũ rĩ. Hena gathĩna koneka. Toto nĩ ndiokĩte gũkũ nĩ ũndũ wa kĩrĩa rũracio njoyoro rĩmwe nĩ ũndũ tũgabangarĩra Roja ndagatinde agĩcoka. Twagwatia mũthũngũ. Mwegogona no weto. Tatire tung'ethetie hana no we twahota kwarĩria na actually na nĩ tamanyitana. Twakĩiguana. Alafu gwĩ. Basi oranyua ndawa cia gũkũcia kũnyihia ũrĩa ngũrĩte Ngai. Nguga atĩrĩrĩ. Ena ngoro theri. Ena ngoro theru ma. Amũkĩra niona no amenya nĩ pilot nĩ gũkwĩrĩte. Mũndũ ũcio atũire rĩera-inĩ ta maka. Ona noguo nguga atĩrĩrĩ actually nĩ pilot. Afu nĩ pilot wa macini cia kĩrĩa ti wa ndege. Macini nyamũ ĩrĩa twarithagia nĩ ĩrĩ magũrũ nĩ ĩrũgamaga no nduga no nyamũ ĩrĩa yambatagia ĩrĩa yakwambatia kagoto amũkĩra ndangĩmenya skyscraper ĩrĩa yambatagia kagoto nyũmba-inĩ ĩrĩa yakire crane ĩrĩa yakire GTC. Mũndũ ũcio ona atũraga rĩera-inĩ matingĩthurũmbũrana nĩ ta iria cioka GTC. Nĩ ta kaguĩma wa Boeing. Nĩ ta stand wa Boeing. Afu rĩu agacoka akorwo rĩu nĩanyua ndawa icio rĩu ahana wega ma. Mahana wega na nĩ cia Canada. Ena ngoro theru. Na mũkĩra no amenya wĩra ti mũhũthũ ma. Ona problem ĩrĩa imarĩ mũkĩra nduthi tũragũrĩte kĩrĩa kumana gũkũ Ndeia kama karoiko haha nderu-inĩ tuge nĩ agũka witũ. Rĩu tũramarĩhĩte nĩ ũndũ wa gũka kũrĩhia rũracio. Tũtwarirwo tũgũcoka tũmeke atĩa tondũ arabu rĩu ona gwatire oimĩra nĩ atĩrĩ barĩndi wa ngũnjiri urari amanyitire. Ni juicy Ona wena tũkuova rũku rĩu angũnjiri aregete no problem. Ona niĩ ndona tũkuongerera ta wiki ĩmwe. Asa tũtingĩinũka tũtarĩ na mũthũngũ. Tũtingĩinũka ũguo twambĩte kuona nginya rũtha rwa kuma. Nĩ ta gũka rũĩ. Tume tũtarĩ thamaki. Ume ũtarĩ thamaki. Mũkĩra wĩna mũthũngũ. Arakĩũra ciato atĩa. Tũragĩũkĩrĩire kuma Canada na Canada nĩkuo kũrarĩ gũtogu gũkĩra gũkũ. Canada nĩkuo kũraigua ndawa icio cia gũcoka. Rĩu ona ũndũ ũrĩa family mũthuri ũcio tũkuonete rĩ ena mĩaka aranyua ndawa cia ribathi. Ndoĩ Roja wega ndoĩ Roja.
Oya iroja ni mukuru we ni 75. Yana 71. Eko gitukanie miaka. Ule ni ndirama kana inywe murathura na tutiri na kindu right of as of now. Ucio ni anyitithanio na ucio mwinake hau Osmando. Wamukira nera. Stacy ni kiria tu. Stacy no munini we urona ate wamukira ke wamukira aria. Oro ake. Ate kugete tano atia. Ucio ni tutiana na thoguri we uri anko ni pesa cia stano hau ithanio oro ucio. Koguo kĩrĩa Stacy gatige gũkamana thara wene ona gatiri haha anyway na gatiramenya gĩthũngũ nĩ kana ngamũkĩra nĩwe wacira ona nĩarengire thimũ amba kũingĩra maraibu tokoji oya stano hau muhorere my first born sister tuere kasagua Nida shiga na kuu tuhurire gitungati ndimurehe uhiki aranindi kwateni tumuhurire tareke tu no speaker we live no we live mtu atia kirade ndio unakuanga aje ukimwirire na niguo cambĩtie gathuri aigatwe atĩhũrĩra Samido igwe Ngiriciti na igwe Ngiriciti nĩ tũire ararehe tũramba kũhũrĩra T-Master matirĩ marakĩlaivu mũndũ no nginya macererwo hanini yani you jump from Stacy ahead coka nĩ tũrakomisi ndĩrona nginya kwĩna emotional battalion maraigate ona no njikarange hanini reke ihuruke nĩ wĩthikĩre ndahurũka uya kinya gũtonda ndawa ya thimũ gathembe Mukera tumesikia ameanza live lakini sijamuona live. Okay, sijaona kama wako live. Angechukua hata wameanza live. Saizi sisema acha niambie Stacy waniweke live nisalimie mafans kama wanifeel. Marina ndio ndio yaonekana huko. Meantime kuna makama ndio live saizi tutawakatia. So sisi tutakata Sanne sisa iwe time ya Gademba ni Sanne. Simeingia wako 10:34. Nimeona ndio wameanza live yao saa hii 10:34. Ndio tunawakatia na watu chukulie simu kwanza. Stacy hata ameenda like offline. Tunaga siku ya ofisi ya Kabebe hadi tufike ofisi tunaga siku ya ofisi. Nikuku. Ni billboard. With our own. He's a serious Kenyan. Wewe rudi mama. Nimewami sana. Si mwache hata nirudi na kakitu tunaweza celebrate pamoja. Imomisiete for real, like for real. Imomisiete piu. Kada deshua leo ukoragwo atia mukera ni hindi aramenya uma live uko Samido ni akomire we tutingiura Samido menya riu happy marriage guko ndoke message turioge so ako how many years ako behind the map ako mbele na 3 hours hebanga leko right ako 3:30 Boston Boston 3:35 am tuwezi mwamsha kuna hiyo na editor kitu menemo hey mode ni toki
kuhikia wana. Hivyo wale wapa kutisha wapo evangelist. Wamukera toki kweli okeriro we live. Atu wamukera witu. Ari ende to nyingi muno wamukera. No kimwirire atwa we ni shakameta. Omuri ni tiende. Kadori. Nimewamiss atipigia Gitugati. Tusipigie Gitugati. Tusipigie Gitugati. Wacha tupigie Gresiti. Where Gresiti? Sasa tupigie watu wa mchezo. Hii Gitugati hasa. Hapo ndio rasho kawera. Hi mami. Hi. Hi Mhesh. Hey Gracie. Hi baby. Hi incoming women lab. Hi baby Wajija. Jenitoa nini? Hi baby Wajija. Ikwenda uthukithio ndipo ndona understand you no ndona mwega. Hiti no hiti. Nikamũretirwo hiti awestani raigona nĩ yathire nĩũmenyere ciana igũkoma stani nĩ athiĩ amenyere ciana igũkoma Munyimire raiti ya ku express kwĩ star nĩguo njambirie. no no wega gũkiuga ex boyfriend yaku nĩ mwe kidnap Kiria asa ona tigo ũguo na mũtie kidnap no rĩu. Yeah, dagũthaitha. Atacokera rwĩmbo rũu rwa wanja ate Tainĩra Grace. Tainĩra Stan na rĩu rĩ we ũrĩinaga ũguo ndĩrona Stan akĩinia mũtũ ũguo kĩina Grace. ũrĩinaga ũguo rĩu ũrenda ningĩ gũtuna tĩci Mwĩco Mũrang'a. Aigue mũgambo tu. Mauma angĩonage baadaye. Mangai. Ngai arambĩrĩria na wondi nĩyo coca. Western ĩno nĩ coca mũtarĩrĩirie MCA wa wondi gũthurwo ti gũthukio tigũthukio. Gaterere wasete witũ Mhesh you incoming women rep ũkereke wari na pilot etagwo captain koguo nawe wĩ hau ona wĩ hau ũkĩmũitĩra maitho nĩ ũkwendete gũgũcambia twahũrĩra first lady augaca wega nĩ gũtĩkomba kai wakĩenda ng'ombe Grace kai kamũkwaga gĩtinda gĩtĩo Nĩkenjagia na mũndũ mũgeni andũ a Kenya mũico ndarĩ nake Kenya ndarigĩirie korokoro-inĩ. warigĩrie kĩganjos bĩmbĩkot Korokoro-inĩ tabarũra cira. ndũkerĩ na Stena nĩ arakũigua. Hey Grace, how are you doing? Okay. Stacy. Ati hono Oh, I hear you. I've Standing heard there, quite a holding bit it. about you. nani kadinya nĩ wa other I've heard a bit about you. Where you said Juja? No, Karimeno. Juja is in the pocket. No, Karimeno. Juja is muhuko aku. Karimeno. Kanyanyaini. You can get my number. You can get my number from top. Okay. No, we don't need to talk much here. Because No. guys, They're not? yeah. Okay. They're my friends, but no, those men
Na venye nimeweka top. Baba tujua. Aha. Lakini tujua mimi ni mzuri. Yaani Stacy ni mtoto wetu tunamlea bado. Tuko mlekera kodi. Niko msponsor kodi. Onatia aga na murieri mukumuhota. Mukumuhota. Ndio media kwa docio. Ndaguthaitha. Okay. Tondũ gatirĩ marabandĩko. Alright, niko kimuhe time namba. tu kimuhe namba. Mheshimiwa wako incoming lady. Mheshimiwa ũtukũ-inĩ nĩwe warĩ mũthuri wake. Rĩu mheshimiwa outgoing kimwarĩrie ndeni wake. Andũ matigũkĩra kanĩra mũno rĩu tondũ kĩiganagĩra macako nĩ ũndũ wa gwĩka atĩ. Tutikoria ndeto cia mũndũ anakenia. Githĩ ũngenagia kũhĩga. Tereke twere Uhuru. Hehe. Nĩkũhiũhire kũndũ gũkũ. Rĩu-rĩ, ona ndĩrarakario nĩ live ĩno ĩtigĩtie ndagĩka 18. Tũrenge. Rĩu ndĩrarigwo atĩrĩrĩ. Kwarĩria ona nĩguo tũmũnyitĩte. Nĩ kana nĩ Grace City. Kana nĩ niĩ noigua maitĩta nake arauga nĩ niĩ. Nake mũkĩra witũ. Nĩambiri kũnjikia kuo. Mũkĩra witũ ndarĩ kĩndũ aratigia. Ti master nĩ fake. Master ndĩratinda ngĩmũhũra ndangĩoya thimũ. Rĩu gathemba.